So risasi amepiga risasi karibu 10 na kitu. Na unfortunately risasi za mwisho zikapata huyo kijana wetu na zikamuua. Aikari amwena uyo wasio Kimau ni matetetie ruhonge rwa borithi ni kwaga kuoya ikinya ria na ihenya ria kuhithukira umwe wa mwikuiro uria uma ngucanio-ini ino, magitetie borithi makiuga ni marahuthiriria amu ona thengia wao kumuonaniriria kuri borithi. Afitha acio maugire ati arekererio ore niguo ngui iyo ithire. Kwenda kumpeleka kugingia gari kwa kurudisha tu Rivers, akuja kaniambia na mmoja amejificha hapa kwangu, ita vijana tumshike tupatiane kwa polisi. Na hivyo nilifanya, tukapatiana kwa polisi. Na sasa kwa polisi watakumwepesha, wanasema ati aepeshwe ngori iishe. Aikari aya marauga ati ni makoretwo makiigwo na haho ni hahami a migunda, kuna ati ona mana tumirwo muingi wa nyanake cihotorete na hiyo indi makiremwo kuhithukanira nacio, undu uria wari wa kumaguoyohia nigetha matunyo migunda yao. Fara ni graba. Tuende Lanzi umuoneshe plot yake ni gani. Hii alinunua 6 million, akakuja kalipa 23 million. Hii wenyewe akakuja kalipa. Fara anaibia, ananyang'anya nini community huku hivi mashamba. Nimesikia watu wengi wakicomplain. Ni maikitie mateta kuri thirikari irore uhoro wigie ugitari na uhami wa migunda mwena ucio. Alikuja akatuletea matatu imejaa vijana wako na manjora, tukashinda kuhandle usiku hapa. Tumedhulumiwa. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Dan Shege. Nega muno Dan Shege ni ndwari 40 iyo yaku. Twabe tuikirie rohanini tugicokereria nigo kumenyithia ciegi ati ni kurari na family ya huraniri aihoto cia umundo Nicholas Oyo na Bob Jagi maranteni na kanitha umwe mwena wa gwa Kairo Juja County hari gogona ria mahoya kuhoera area yaria marerikana manyititwo migwate kule bururi-ini wa Uganda. Nigwenda twabe tuikirie macio ni mutugucokereria namo otara tugukorwo tuhaririirio ni mwandiki wa mohoro gitwa Moses Ngige. Badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako, bonyeza *812 *790#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Harambe! Shamba! Harambe! Kaito! Ahadwaito! Ni muwe tukira kugura migondo muthe kana mugutereka gya goro? Goko gwetagwo Juja Farm na kwina migondo ina tiri munoru muno. Barabara nayo ni rami kuma Juja nginya haria center. Fahari Homes makureheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Eni uguo niguo kori no tukurehe goko Juja Farm muthenya o wothe uria ungienda na tugucokereria ogethe giko nakio. Site visit ni free of charge. Tuhure thimu namba 0704 000 1 kana tucereka Markis Nevers building 3rd floor office number 27. Harambe! Kaito! Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ihoto cia family ya huraniri ihoto cia umundo ni ya na Nicholas Oyo na Bob Jagi ni nyitanire na kanitha umwe mwena wa gwa Kairo Juja County, goko ni county ya Kiambu
hari igongona rĩa mahoya makuhoera eri acio arĩa merikanaga manyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Uganda. Atungatĩri na andũ a family makĩũria President William Ruto kũingĩrĩra na kwaranĩria na thirikari ya Uganda nĩgetha ihoto cia andũ aya cionekane. Moses Ngigi nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Kanitha-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa Juja nĩkuo family cia Nicholas Oyo na Bob Njagi cinyitanĩire na arũmĩrĩri gũtabania mahoya ma mwanya na kũhoera ahũranĩri aya erĩ a ihoto cia mũndũ arĩa matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ kuma rĩrĩa maingĩrire bũrũri-inĩ wa Uganda. Has been going on for a long time. Today is the 11th day. It is so painful if you don't know where your child is. Family na arata makĩũria President William Ruto gwĩtĩkĩra kwaranĩria na mũrunawe wa Uganda Yoweri Museveni nĩgetha a Kenya ya erĩ marekererio macoke na mũciĩ. Walipita boda. Hawakuvuka boda bila kupita kwa ratiba ya boda. Yes, passport zao zilikuwa stamped. And they had a car. Sasa hakuna vile hawajui penye wako. Marauga aya erĩ gũtirĩ mahĩtia mekĩte gũthiĩ bũrũri tũrigainĩ wa Uganda otiga gũcerera mũrata wao. It is difficult. It's not easy. It's not easy. It's not easy. Can the president, the Minister for Foreign Affairs, Musalia Mudavadi, kama watu aseme kama hawajui penye Bob Njagi yuko ama wanajua? Kama wanajua, watafanya nini? Kama hawajui, watuambie tufanye nini? Kahinda-inĩ o kau mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi augĩte mena mũbango wa gũtabania mĩrũrũngano nĩguo gũtindĩkĩrĩria kwa maandamano hadi ambapo Nicholas Oyo na Bob Njagi waachiliwe huru. Tunaambia serikali, tafadhali ongea huko. Sisi tutastorm hiyo Foreign Affairs Ministry. Enough is enough already. We shall not remain silent. We shall not remain quiet when these atrocities continue to be committed. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja na njĩtagwo Moses Ngigi. Nĩwega mũno Moses Ngigi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ. Mohoro mangĩkorwo makĩrona ciahanda thaa ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Eno rero rĩa Inoro rũcinĩ, karibu sana harĩa hothe ũrĩ. Mũndũ gwĩtwo Apostle Kiongo na ũgeithie nginya mũndũ gwĩtwo Bishop Mwaimwe harĩa Jesus wina nĩ mwageithio na mwero mũgĩ na mũthenya mwega. Ken Ngugi the farmer nĩ gũkoretwo watwĩra mũndũ gwĩtwo Charles Wango ndue kũrĩa USA ũranjĩra atĩrĩrĩ ngĩthiria Kamau na andũ aku a kũrĩa Artifacts Foundation ũgacoka kanjĩra atĩrĩrĩ nĩretĩkania na ithuĩ atĩ gũthondeka thukuru kana gũcokia thukuru riri yambĩte kũhĩthũkagio nĩ mĩrũrũngano kana nĩ ũndũ wa mĩgomo, mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. That is too much money. Charles wa Sabasaba geithĩkana ũranjĩra kũgeithĩria mũndũ gwĩtwo CCM wa Agri Cooperatives kũrĩa Murang'a County etagwo Honorable Mogo. Mũndũ gwĩtwo Reverend Njoroge wa Gwandarũ People's Church geithĩka mũno kũrekagio. Mũndũ gwĩtwo Karuri wa Faragwe geithĩka mũno na nĩracokeria andũ a kanitha wa ACK Rwambĩtĩkia Njirũ kũrĩa Kariara ona wanasiasa Kirinyaga othe arĩa magũteithia hĩndĩ ya mathiko ma kũhurukia baba wanyu kana hĩndĩ ya kũhurukia baba wanyu. Charles wa Sabasaba ndakohutia mũndũ gwĩtwo Njoroge geithĩka njĩtagwo gĩtao Better Best na ũgeithirie kama ũnĩ gĩtao Better Best geithĩka mũno mũndũ gĩtao Better Best nĩ njũhe na ũndũ twagire kwaria mũndũ ndĩramenya nĩ ngwaria nake mũthenya wa mũthenya gũthindangia nake nĩgetha andeithie ũndũ ndĩramenya no we ngota kũndeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kifisho. Dr. Paul Kifisho nĩ gũkũhũthĩra mũno mũthĩ na nĩ wĩnĩkĩkĩra nĩ ũrecirĩria hihi nĩkĩ gĩtũma ngoro ngĩbatara ũgĩ waku nĩ ũndũ wa kaũndũ kangĩhandĩka mũthenya wa rũciũ. Harekethi harĩa YouTube channel itu ya Inoro TV na ngobiri na mũndũ gwĩtwo Simon Njoroge geithĩka mũno, Beatrice wa Ithaka, Peri wa Gakai, mũndũ gwĩtwo Joseph Maina na Jeremy Menez, Nyambura wa Mwangi ũndũ mũna Kibara Kev geithĩka mũno, David Thairo Kikiwapu geithĩka mũno. Kikiwapu nĩ jemu na niona tena andũ angĩ maroragĩra mũbira weekend ĩyo nĩ yamboeka kidogo tondũ gũtirakĩrĩ na mũbira ĩrĩa ya Rũraya kũrarĩ tu na ma internationals na mũndũ ageragia kwĩrora ndagĩka na ikarega gũthira. Mũndũ gwĩtwo Jane Kafu geithĩka mũno, BMW geithĩka mũno na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Kimondo geithĩkai inyuothe mwandĩkĩte ndũmĩrĩri kũgerera harĩa YouTube channel itu ya Inoro TV na kama uhe muthuri urakuire na ndero nendo ikino ni muthuri mumado muthuri urahetwo gitio muno etao hehia wakahinde hehia wakahinde ni kone haria giambataga thaithi ni arakuire na ngakira family yao pole sana na andu othe aikino poleni sana ni muthuri ucio kahindire ni mundu wikaine muno ni muhuri biashara na muthuri mumado niguo mumado yes pole sana kwe family yo
etigetwo ni baba ucio. Boniface Gikandi ndari na uru arauga CEO wa Mbagathi Hospital Dagitari Irogo Alex ageithike rucine na agitindie wega. Dr. Alex Irogo wa Mbagathi Hospital, good morning, no tidie wega. Message yo yatumwo ni mwandiki wa magatheti wetagwo Gikandi. Mr. Jago ni thegio rauga wira ni mwega. Doni Dowandu wa kuria Muruka arauga kwao no thayo metereire kuigwa magatheti. Muruka githiti kwa Karaja wa Meki. Muruka na no kwa rere ti haraihu na kwa Inyathio na muthuri ogwetwo Guka wa Inoro Moses Muhoro. No kana Guka wa Inoro Moses Muhoro. Ndeka muno. Magithike muno othe rucine na matindie wega. Yuri wa Mituba ni ageithania rucine ona mundu ogwetwo Mwangi wa Hira ari arauga good morning Kayole Comarox no thayo na tumwara hurire Mr. Linus kiongozi geithe karucine no tidie wega. Na by the way geithi nyinge muno kuma kuria kundu gwitagwo Kihuho Ndunduri ndiko wega muno kuria mena ya Olkarau Nyandarua ndari kuona ngicamani na andu ingi muno tutwarite murata witu murage wa Jimrad Security Uthoni mwageria ku ya Baruku kana mwagerire ya Karau hali ya Lanet ya Lanet Lanet ni kuraihu mwakirana na Ikuru mugicoka na Lanet mukingirira hali kamutito-ini tukiambata we ni tukwaambata kwire ma ni kundu kwega no kaheo ni gukiri na irio ne nyinge tumarakejiria ngogeithia muno kwa mari andu inge muno ndigiota kumagwetha mundu kihejo rigwa mundu to kihejo ithiri kihejo na mundu gitwa Iganjo Paul na Simon Kife matura mau mothe ri ni kwao riu kiamukire ngeithi icio ni twakenire muno wari uhoro munene ni ndacemani na mafans maingi muno wa Ngogoyo ndikwata kumugweta inyuothe na maritwa ni undu wa matha lakini nashukuru sana wari undu mwega gucemania na inyue ngirekereria ni twerwo tugeithie Mzee Bernard Karomo wa Wanyori Village kuria Gathanga shabiki sugu wa Inoro rucine uyu ni mwalimu wa Mayuyu Primary Gathanga wa tumangeithi icio kuri Mzee Bernard Karomo wa Wanyori Village Gathanga geithika muno no ngika ikuruka ukianda na ugeithirie andu aitu cousins ciakwa makoragwo ku Gathanga kwa Kimani wa Ithafero mageithike muno etago Ithafero no ni ahurukire miaka mingi mithiru ona tata witu no erega gututiga Esther Wajira wa Kimani riu ni ciana ciake cousins ciakwa riu nio magaikaraga kundu kou ni thia kuo kugira makorofia na nduma Gathanga Gathanga ni akwina Mayuyu njiko giga Mayuyu ni komwe matora mamwe Mayuyu ndarika kuri tori ndagaga ku Mayuyu ngona ritiroka ni Mayuyu okay nogo sheria kuo no nyende no to share miene yo niko hena faratha kai barakeirwo jaga muno he muthuru murata kwa wana hau etagwo Jimmy Kuria no Jimmy Kuria na Migwera ndakire haha rwaka no na haori na hau uguo no ndarito exactly ni ha nona we ha mucatha haiti no aciona Ramio ndu ni rekerirwo ithiete uguo gathie kumirira area ngi ya Turito kirami kiaga muno kinene kiundu githaka muno ugo no ngira handu utiro coka ninge na banana ukana Kiambu riu kunyite riu uthikumira hare hakwito Urito na hare ya kwa fara nita makaniku kugwita githunguri ni ndaigwa fara na ndiraria na gitio kinene muno ungejetekeria rucio ri no turehe mwecimu Gathoni wa Mucoba orio kiuria kiu njorothe kiamba thaa ici ni kawanjiko wekua at least aiko fara ni rarikire gucemania na hari ari ni ndirigite kuona kindu kirako kigie fara we tareke to muramure wa gatheti njoro ndata gukirirwo ndaiga uguo no ndaiga uguo ndita muikari na muikia kwa kura wariri wa Githunguri nyukenda ngori ya Gathoni kiuria kiu ni rami horo wa niki fara starakwo Githunguri okay ona utikandronire ria iturite negeneirwo ya Karia
ikino nona ikino karia Riũki njikire mubango-ini wa thirikari tondå nä ndarikana hä ndä president okite githunguri na nä agwetirie horo wa bara itiguo rä rä a okite koguo nä wega kå maririkana nä erirwo horo wa bara ä rä kå ĩni ya kuma Riũki karia ikino gethe nyitane na ĩrĩa ya ikino gathaithi gĩthĩga tondũ yarĩ bara ĩmwe yarani reke tũikare tũkĩmaririkanagia atongoria no mendaga kũririkanio rĩu maũndũ nĩ maingĩ nĩ mendaga gũikara makĩririkanagio ũndũ mwatwĩrĩire kũrathiĩ atĩa o tũgĩkuhagĩrĩria rĩrĩ mwaka wa 2027 ndũrĩ kũraihu tuonaga wĩ kũraihu ni next year but one na rĩu twaingĩra December tũrigane next year nĩ ũkarũgama hapana bana ndũkũrũgama kama we nĩ ũrĩ political ambitions acha ni kũrũgama rĩ atĩ ndingĩenda gũteithia ngake bara icio kũrũgama acha tondũ ingĩamba kũhũrwo na ũndũ ũmwe wa gwitũ Nyandarũa tondũ ndĩ mĩciĩ mĩingĩ ingĩũrio rĩu nĩkũ rĩu ũngĩrũgama werĩ nĩkũ ndirĩ kũndũ ingĩrũgama ndikoragwo acha no mũndũ tondũ kũingĩ niĩ twĩna Ken Baria wa Cactus Properties rĩ gũtirĩ handũ tũtangĩrũgama Kenya Baria nĩ mũndũ ũmwe arĩa mangĩthurwo anywhere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no rĩu niĩ no hũrwo mũno tondũ ngũrio atĩrĩrĩ mũndũ wĩ wa Moro wĩ wa Kinangobu wĩ wa Kiambaa wĩ wa Kiambaa wĩ wa Kiambu wĩ wa Kiambu kana wĩ wa Ruiru wĩ wa Kieni by the way kana wĩ wa Rwai kana wĩ na wanagũkũ Gĩthioko atiriri uguo nĩ wagweta nĩ kũndũ kana gũtikirie mwĩrĩ witũ gĩcokereria rĩ tũkorwo tũkĩrora magathĩti na tũkorwo ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard na ngathĩti cia mũthĩ rĩ ngathĩti ya mũthĩ nĩtũgũtenderangia kidogo na kũu guothe ndagweta rĩ ndirĩ na gĩtũmi gĩa kũhũra arĩa mekuo tondũ no mararuta wĩra ona niĩ reke arĩa mathurĩtwo rĩ marute wĩra bata itũ nĩ kũmoria ciũria no ũkũrũ-inĩ wakwa he wĩra ũmwe ngaruta ũrĩkũ he wĩra ũmwe ngaruta ũkũrũ-inĩ mũgĩũka nyũmba ĩno ya kĩanda rĩ mũkangoraga gũkũ haha mũgĩũka nyũmba ĩyo nĩ mũgeka atĩa tũgagũkoraga njikaire ha twĩ na ũ na ũrĩa gakorwo agĩthamaka hau ũkĩmũĩ the future ũkĩũĩ nũ the future hau tũgũcokereria thutha kĩrĩa ũtarĩ kũraya Sasa ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na View Sasa Mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na pesa taslim. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka flyover kuelekea Njambini, Injinia, Mawingu, Miharati, Wajohi hadi Olkalau. Tarehe 16 itakuwa ni zamu ya Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiko, Kanga, Mutengera, Karandi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na kumalizia shughuli Oljabet. Tarehe 17 itakuwa ni zamu ya Mairunya, Wakongo, Teragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, Naromoro, Nanyuki, Chaka na kufunga kazi Mwega. Na tarehe 18 itakuwa ni shughuli pefu Nyeri, Karatina, Kianga, Kagumo, Kerogoya, Kutuz, Kagio, Ngoruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama. Watangazaji wako Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karwebo Mokorino, Jonato Gikonyore na Kamiti wa Etau watakuwepo. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na View Sasa Mashinani na Inoro FM. Oko niko.
Mahali. Kwa boka walimwe. Na nwangu mwiraga. Alo. Ndetere kawaida. Ai, tako kwengi. Tiga ikithie njenga. Akorwo tikabagara, tigo thoni ucio wikare. Ngimana saba siene kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati. Cabaci guthakara ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, etia kabagara. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie guku bururi-ini. Makiria ma andu 7,200 ni manyitagwo ni kansa ya nyondo na andu 4,000 magakua o mwaka. Ungiigua kaundu gatari ga kawaida nyondo-ini yaku, cera thibitari o wothe uthurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811 415 hash to get Vite as your skiza tune. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dile modhikagereria na ndauga kinyo hikio dirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Nduge kama uliko thigazeti ile. Atire nduge nego na Pauline Mogore wa Kinyumure ari Atlanta kule US akigaithike. Haya riu ri. Yes. Hede ya githurano kia 2022 ri. President William Ruto ri hede yo deputy agicaria gitiri aigaga ndekwenda horo wa andu aria monekaga tari o itonga thongongo cia bururi ekwenda ku deal na mwananchi na ekwenda gukorwo mwana wa mwananchi ona we mwenyewe akiita hasla ati weri arutirie kwendia nguku ni gukura kurite andu acio amenire kana aonekaga ta kwenda hinde yo ri ni amacokerire na ndiaria meri ya gatheti ya kweno na nikikurerwa atiriri the president has changed tune arakoya rungi na gatheti gacoka kagwa ni herera hustlers ru arorete dynasty kana itonga icio akauga atiriri na nini ndiraigura na matu makwa kiuga na arari kanitha-ini arauga ni aritie na Raila Odinga ni aritie na brother Uhuru wa Kenyatta na Chekwe ni araririe na Gideon Moi na nowe guthie na mbere na kwaria na atongoria tuthie page 4 neo guthie na mbere na kwaria na atongoria othe muoroto we kurehe maendeleo na ihenya thini wa bururi wa Kenya Njoroge president akiuga ni tuturite no kia matuko maingi muno no kio uyu tukuhurana naguo na bururi witu uingire thini wa gikiro gia first world
kuhitukira unyitaniri wa atongoria mari othe. Gatheti igagituririkania uria Ruto erire arumiriri ahake hindi ya kampeni cia mwaka wa 2022 atwirire atiriri mathina maingi maratu na muri maimanite na uhoro wa andu anini family nini gukorwo nicio ciena utongoria muingi muno wa bururi cici ka mabiacara manene muno na bururi kana ikorwo wikirora uhoro wa wonjoria na biacara ciao a suppose mathina maria maratugia twita Kenya. Family icio arongoragiriria ri ni family ya Jaramogi Oginga Odinga, family ya Jomo Kenyatta na family ya Daniel Toroitich Arap Moi. Family icio ithatu to nicio ikoretwo maundu-ini moteti kuma hindi ya muthungu athire kana utongoria kuma hindi ya muthungu. Riu akakiuga ati we eta mwendia wa ngukuri kana eta mwana wa mundu toikaine ri acio ni monganite kumuhura nigetha mwana wa mundu toikaine ri ndakanathane Kenya. Riu ri ni agitwikire president atuika president Njoroge kuhitukira maundu macio akirire andu. Riu turakirwo haha ati arikia kwaria na Uhuru acokire akirehe mutahi wa Kagwe. Mutahi wa Kagwe no akuma kuria Nyeri akimuhe wira wa Girigacha. Ni acokire akirehe Kenyanjui wa kuma kuria Naikuru akimuhe ministry ya trade na akirehe William Kabogo kuma Kiambu akimuhe ICT. No undu waimanire na riri na hindi ya President Ruto acerire president wa kana gwake mucie kuri Icaweri kuratuika ati Ruto arahurire Yutani highway. Ona Yutani uria mungekwa muthieto go ngari ure Yutani ori mwe aragaruruka na aratiganiria andu aya methi ni agucoka macira na Raila ri akirehe mundu wetagwo Opiyo Wandayi, akirehe John Ibadi, akirehe Hassan Joho na akirehe Wycliffe Oparanya na ungi wetagwo Beatrice School. Acio othe ni aruna akiotetia Raila kuria kiama-ini kia ODM. Riu tondu President William Ruto ni aria na Gideon Moi na akiuga Gideon ni gukumenywo ria thirikari guberegenywo nigetha hihi kiama gia KANU na Gideon makione handu ri tutigugetera tukione ni Gideon ukuheo giti kana ni andu a kiama gia KANU mekuheo giti. Ugithi page 5 ri nikiroria atiriri tondu president raigire ni araniria na atongoria matiganite na andu matiganite ri kiuria kira kirorio ri who next, who is next? No president yego ikia gikafu-ini giake tondu augite no guthi na mbere na kwaria na atongoria a mung'ethaniro. Riu ni ahotete gukigucia cio twakiuga no ni gwenda tutwambe tucoke thutha hanini Njoroge twambe turore mawoni ma atongoria ri iguru rigie uguo president yekite. Ndina mutongoria umwe umete kuria Machakos no deputy governor etagwo Francis Mwangangi arauga atiriri thome na githungu utaurire maitu. His decision to work with the people he said are a part of the country's problem itwerekera kuruta wira na andu aigaga nio kihumo gia thina uria wifuko ku bururi-ini portrays him as someone who cannot be trusted. Iratucorera mbica ya mundu tangihokwo. No mundu ugwitwo Francis Atuoli Secretary General wa ngwataniro ya ciama cia aruti a wira ni Okotu arauga itua riu President William Ruto atuite ria gwetha andu aria acindanaga nao kiuteti ni tondu wa bururi na ni itua riega Njoroge ria gutuma Kenya itu ithie na mbere. Why? Because political grandstanding and bickering can only hurt the economy. Political grandstanding and bickering kwehura githuri grandstanding ni kwehura githuri kiuteti kana uteti wa kwehura githuri na wa kurumana bickering gucia ni kurumana bickering de ciere tore hania uhitare na kuria ire no guthukia guguthukia bururi. Koguo ri ciama ciothe cia kiuteti niguo atoria roiga ri ciagirwo kuiga bururi mbere na urumwe wa Akenya mbere nigetha tuhote gwikira mbeca muhuko. Akauga we mwena wake ari ta Atuoli ni arenyitirira uhoro ucio wa president gwethana na andu aria cindanaga nao nigetha guthondekwo riera riega ria kuonjoria bururi-ini wa Kenya ona tuguciririe aigithia nigetha mathondekere yuthi itu mawira. Ucio ni mundu ugwitwa Atuoli woiga. Reka tuthie Gatanga. MP wa Gatanga etagwo Muriu Edward Muriu arauga atiriri thome na githungu Muriu described Dr. Ruto as a dynasty. Mundu gwitwo Muriu araigire Ruto ti muthini, Ruto ni mundu mutongu muno who was masquerading as a hustler. Ni gwitio tuaga ati we ni muthini no ti muthini. Riu atene arehe ni macokanira ma dynasty riu he has now regrouped with his three dynastic brothers. No muthoni murutani wa university ya Nairobi ogwitwo university lecturer o ndatutino ne university rikwe etagwo David Moda arauga ati Moda arauga atiriri
uhoro wa Ruto gucemania na Gideon na makaikara thi makaria ri watu corera bicera twirite a Kenya that in politics there are no permanent friends or enemies. It is just interests. Uteti ni mafataro gutiri uthu wa gutura kana urata wa gutura. Senator wa Kitui Enoch Wambua akoiga atiriri kuma riria President Ruto hetithirio Njoroge ri uri waigua gwetete Wheelbarrow. Mama Mboga, good morning. Mundu wa boda boda, good morning. Maundu maria mothe mwerirwo ri mugithurana ri kuri umwe muhingeirio niguo Senator Wambua aroria. Akoiga atiriri ona kiugo Wheelbarrow ni kiariganeire. No heka undu twerwo atia. It shows Ruto's capacity to be a political pragmatist, not only on the mechanics of playing politics but on the long-term vision of how to play politics. Tatwirwo ni kuga ati ni mundu muge muno kuringana na mwarimu uyu gwitwo David Monda ati Ruto ni ku adjust kuringana na uria bururi uhana na uria kuhana. He will adjust his political strategy tataura no acenjie to cater for sudden changes to cater for sudden change in political landscape na no acenjie like Gachagwa's like Gachagwa's impeachment and Ruto and Raila's ODM joining the government. Tauria Rigathi wa Gachagua mucimo ahagurirwo no ria Raila aingirire thini wa thirikari na kiama kia ODM ondo toteciragia ati no wikeke ya wako Ruto ri ni ku adjust we adjust accommodate kwehera gwa Gachagua na kuingira kwa Raila thirikari-ini ni areto pragmatist ni mundu tangimenya ni twarire kwa ngika ni mutaruta no ngereciririe Ruto no maikare thi na Gideon no ngereciririe Ruto no ime haha ohe thabari umukore kwa Uhuru mucie riu nona kiuria giki hakirorio who's next ni kuratuikaga ati Stephen Kalonzo Musyoka ni arauhuo kana ni arethanwo nake nigetha ingire thini wa timu iriku wa timu iyo no deputy governor wa Machakos Mwangangi na ni ndetha deputy ni mwaria muno arauga acha gutiri undu tocio mundu wothe uguthie mwana wa Ruto giciaca ni athira. Haya ithu no gwetere tugwetere ni gwetere ithu ndu ni ngathiti Njoroge turathoma ngathiti ithu tutigaga kana kwaneke kana gutigihandika ndu arigwo ria ndathoma ndinyihitie tondu ni kumithoma ta uria yandikitwo nigetha we nawe waigua ri witwire itua riaku tondu Kamau akang'ethe ndangigutwira itua riaku ria ugatwara kura yaku uria kwenda gwika nayo acha ona ndingigukuonera undu ni nyonaga hakwa ni anderie mundu ndigucoka kwira mundu ati thio koe kura ni wendi waku thi woe kura ngo ni ukwenda na ngo ndukwenda wikare niguo yes no gathuro ri okwenda na kure wa mio yari uri okenda gwika nayo ri ni igoro ri yaku wenda ugogathuro ri okenda ni igoro ri au ri yaku tuthie page 6 tondu mung'ethaniro ni urakaya na ngathiti iracoka gatariria atiriri marauga atiriri ati kwina mubango wa thirikari wa gukaia kura na njira ya kwandikithia andu matari aguku bururi-ini mandikithio moe kura no gukerwo atiri ngathiti gacoka hona ni yagenia ni kuga uguo matire evidence marehete matire na wira no ni marauga atiriri ati andu akuria Mandera ni marateta tondu ni monete andu marauma Sumari na Ethiopia na andu acio ni mahanaine muno ndungimamenya Martha Karua mutongoria kia mage PLP ni uraugire uguo ati andu Mandera ni maikitie makaya makauga guku kwina andu turona maraheo ibande na twarora muno andu acio ni foreigners na maroima Ethiopia na Somalia no Kalonzo Musyoka arauga atiriri these foreigners are flocking to voters registration centers in Nairobi. Ati maroka huko Nairobi nona kwandikithia cienderi kundu gwa kwandikithirio uikia wa kura acio nio maroka. We are aware of what is happening and we shall not allow anyone to interfere with the election. Matigwetekera na matigetekera mundu wothe aigirire githurano gitu. Refugees metagwa na Gikuyu athami ni mundu uriire ngui kwao mundu uriire ngui kwao eguture muriri ngui emuhoi toro no ndagi gukorwo ati ni ndagiro kwa githurana Kenya gutiguthurano ni ma refugee tia guku tia bururi uyu ona kungihoteka tariu toneke kwa gwekire nigetha moke gwitu no kuremwo ni kuiga kwa gutiethwo thayu no kuremwo ni kuiga thayu andu maikare kwao atongoria no mararuta ndeto ingi nditu makoiga atia mundu gwitwo Martha Karua arauga atiriri we want President Ruto to tell us whether militias are being trained in a certain forest to attack people. Ni mekwenda mutongoria wa bururi atwire kana kwina mbutu irathomithio bara nigetha hore ang'ania no ngithia mwena-ini ri timu ya Fred Matiang'i aruna ahakuhe a Fred Matiang'i matongoretio ni
Peter Munya na Zack Kinuthia na Jeremiah Kioni marauga ati thini wa mung'ethaniro na turathomora ngatheti yandikitwo hena mutongoria umwe we thini wa mung'ethaniro urehurira aria angi githuri na kunyihia aria angi na makaiga ni mekwehera mwena wa mung'ethaniro ni tondu wa mundu ucio umwe principal umwe we mung'ethaniro tutirerwo ni uriku but he ena tendency to lord it over others and demean colleagues ni aranyururia andu angi aria me mung'ethaniro-ini makoiga atiriri Peter Munya Zack Kinuthia na Jeremiah Kioni aheshimiwa makoiga ati mundu uria ugacagurwo ni mung'ethaniro akue tigiti wa mung'ethaniro githurano gia 2027 agacindane na President William Ruto kurorwo track record mundu uyu na hau kabere ya riu aneka atia arutaga wira uriku aurutire atia anateithia bururi uyu atia nona track record ya mundu igiro methene niguo mung'ethaniro urenda matongoretio ni andu aya Jubilee ica ikue ngatheti iratwira atiriri andu a Matiang'i na mutongoria ukamakia DCP Rigathi wa Gachagua ni makoretwo magiikaniria ciugo ni ngatheti iroiga niguo aracira wega makoretwo magiikaniria atakirwe wauga riu makauga atiriri mundu uria ukahe tigiti wa mung'ethaniro Jubilee niguo erenda arorwo record ciake ciana ukabere ihana atia na niwega kugweta ha ngatheti ni yandikite atiriri ungithoma the last paragraph ya rugano ruu ri na nigwenda turuone ni Matiang'i backers voice their demands araiga atiriri in the recent past Dr. Matiang'i and Democracy for Citizen Party Kenya Rigathi Gachagua have exchanged friendly fire ni makoretwo magikania ciugo Njoroge tareke nguri kiuria tondu Peter Munya na Zack Kinuthia ciere ni a PNU na Jeremiah Kioni ni wa Jubilee tiguo tondu ni moiga makarwa track record ya mundu ri uria mundu aneka hau kabere ri tareke twandike andu a mung'ethaniro aria marenda giti gia president twina Martha Karua niguo ndienda gukwira na githuri twina Eugene wa Marua twina Kalonzo Musyoka twina Rigathi wa Gachagua no ugitahe nitwasiumwa atiriri na Matiang'i Matiang'i tukigwe mwena ucio ucio ngenu Martha Karua Eugene wa Marua Kalonzo Musyoka Rigathi Gachagua Fred Matiang'i ngwire maria ima acio the wagweta ungeheria Gachagua aya giothe guti mundu ngeta gwitiria atia no guo manyitanite mwena wa mung'ethaniro mangiehererwo ni Gachagua meherere ai ndona kundu ona no nyende uria ndoithio no turakirora na ni thikagiriria wananchi maranjira mung'ethaniro ucio ngieherio Gachagua hau hatiri mung'ethaniro riu kwenda turore riri track record yao andu ani atano na aria ndahota kuririkana na ihenya o mundu ri turore ki hinya wake to niguo tuwerwo ni Zack Kinuthia Jeremiah Kioni na Peter Munya ti hinya wake na hau thutha ri aneka ta tondu na kurwe mana kwa maria tongoria Mheshimiwa Martha Karua ari mubunge wa Gicogo ari wa Gicogo na ari minister thirikari ni amoi wake ona ngani ari arugama president etiguo Martha Karua ni ari arugama president ni ari arugamite kweli ni ari arugama we ndona ta no ndenda kuririkania ikona rahitia ni ndenda kwamba kumurwana riri ari mubunge wa Gicogo na ari waziri haya tuka kuri Eugene wa Marua ari wa Marua ari athurwo wa Marua ngadi ndirona haya ari waziri hende ya Uhuru Kalonzo Musyoka na koro MP na na koro waziri na na koro vice president etiguo Gachagua akoretwo mubunge wa Mathira niguo na deputy president miaka iri Matiang'i na koro waziri thirikari ni ya Uhuru turakire kodi cio tungicirutako no hinya gucimenya no ndakiasimwa tinya ndasimwa atiriri tungitinda ringi tugicoka ningi na thutha ri itucoke ningi na thutha muno igucoka na thutha kuhana tari kwenjera ri ni guthukia handu ha guthondeka mundu nakorwo ari muru na kuu mbere agicoka akiagira kana mundu ari mwega na kuu mbere agicoka agithuka Mr. Njoroge oi na gitio oi ti ithue turarora nio mekurorana ni riendekithia ri arehwo ni Peter Munya Zack Kinuthia na Jeremiah Kioni tondu ni amung'ethaniro nio mekurorana uguo ndiroiga ti ithue nona mwena ucio wa mung'ethaniro no gucokera ringi nona uguo mararia cio mung'ethaniro aya thietia a Matiang'i aya Matiang'i ri
na aria ngothe mekwaria ri mangeheria glue ria manyitithanetie ni ana murata uyu gwitwo wa Munyoro no anyithanetie ndo cia mung'ethaniro weka ng'ethe ucio niwe angehera hau ankeo ya hau kira kimanyithanetie ni Gachagua na riu uri ukurira Gachagua mari acio ri egwikora eika na nikio riu urarigwo haha tandu ndegwa take thombe nguthomere headline uri harero tondu maraiga atiriri politicians allied to former cabinet secretary and presidential aspirant Fred Matiang'i have threatened to bolt out of the united opposition ni mara heana mukana makaiga atiriri no tume mung'ethaniro tondu hena mutongoria umwe wa mung'ethaniro taramahe gitio so kiuria kiu kingi kwenda kuria ni riri Mr. Githinji Julia Kalonzo magiona na Matiang'i matire na mandasho agikorwo megukorwo manyititwo ni Gachagua okay haya tugethie page 8 twambe turugame page 7 hanini kuratuika atiriri nona kuria kwa kiharo gitu kia ndege kumbe andu amakuaga mirigo metagwo courier farms nona andu metagwo courier farms ara makuaga mirigo maguteithagiria gutwara mirigo tari ungikorwo na kamirigo nda gutwara ruraya ri kuri kambuni ira mundu ahuthagira imwe nicio irahuthirwo gukua dawa cia kurefia taru he kamurigo karanyitekanire hau we na karorwo karakorio kena bangi imagine na no kena ureciria atiriri nona ureciria atiriri kena muhuri wa kambuni fulani ri gatigikoro na kindu kina uici kumbe ni KRA ona iratumire kamenyeke tondu KRA irathiite mbere kuruta wira uria wi wao tuthie page 8 Daily Nation tugwe Mr. Kamau aciari ni maranegena marauga ni marathukumwo iria ciana ciago mana cia thukia thukuru ri gituikite githukumo Shukuru uretwo Litein Boys High School ukoragwo kuria Kirisho ciana ni ciiriga kugoma na igithukagia thukuru ni mukuona mbica iyo kuri mweri 22 mweri wa kenda riu kuratwikire nigetha shukuru no ciana icokeri o mwana egucoka na ngiri 49 tuge ngiri 50 mbeca icio Njoroge ciatarwo ciothe irokire milioni 69 ni aciari maraugire apana ciumeko mayoke na milioni 69 nigetha mwana igire o mwana ngiri 50 ciatarwo iroka mbia cigana Kamau ciothe iroka milioni 69 ni wa Githinji milioni 69 ona gwa kathukuru ingi cinge gya kathukuru ingi igiri marauga mbeca icio ni nyingi muno na hatire no theri kiuria ni riri Kamau tondu mugomo wa arutwo ayo urekikite last month ri kai make otate gwikanga nginya BQ na gutarakire gothe gwa kuona kahinda kakuhi atia ni arimu ni oge akino mathomithagia andu aria mekaga BQ kama uno na indo ta BQ irabatara kindu ta mieri iri nginya muthimo menye nginya thogora raima atia Njoroge hatute ukararania ri muthondeki wa BQ athomithirio ni mwarimu kai mwarimu agithomithia na ihenya atia mwarimu kurorwa atu uguo ndagika 5 ithaa rimwe na ramenya kai ni milioni 20 one tondu ni wathomithitie my engineers agathomithia andu acio ameta BQ ni yani mwarimu ni muge ni ararora uguo akamenyeria screen ire hare thutha wa Njoroge ni agiri igana ria 20 kiuria why do we punish the parent tondu ruri nona muciari ari gwake mucie etoro etiguo na ciana iria ingi no aya arutwo ri me farafara kana me thukuru magithukangia indo muciari agukua murigo niki na how do we punish the child in as far as muciari no riri hari mwana ni wa muciari murigo urakuwa ni muciari riu tondu tutimenya ni mwana wao wacinire ri ni mwana wao wekire atia ri ni kio riu marerwo ni nyuothe collective o mundu eguka gukuna ngiri 20 eyo haya shukuru wa Gatunguru Boys High o hanini tu aciari ku maretio ngiri 25 tondu ciana ni ciagomire igithukia shukuru reto Tegesha Boys ona guorio Kirisho marerirwo muke na ciringi ngiri 5 na 500 shukuru reto AIC Chebisas Boys na maretirio ciringi ngiri 5 ni undu wa kugoma na magathukia shukuru no riu aciari marauga atiriri it's unfair nyingi ni too much na mwanari egupanishwo atia how do you punish the kid no ciana cie borithi he ciana njigua cia ona kuria ciari tura manathikiria the ciana cia storete borithi kana rumande but how do we go against tukota gwika atia nigetha ciana ri tigakuithagia ciari murigo mundu agakua murigo wake ona miario ni rekirwo mukonde ni secretary general wa kiama gia Kupet etagwo Moses Ntorima Moses Ntorima arauga mutiagirire aciari othe marihio nigwikwo uthuthuria mwana wa ng'ania korwo niwe wekire uguo ri ithe kana nyina wochi uri ari he ariwe no tikuga ati ciana ciothe haya yagikorwo mahitia maria matumire ciana igomeri ni thukuru ikite mahitia taru tuge thukuru ire ngikaga kuhingiria ciana uri irenda agatuma cigome riot no to address it what was the cause of these unrests inegene regerera uma kuri riri mundu witagwo Ndungu wa Ngenye ndangiriga
Agane agiria kiama kiretwo Kenya Teachers in Hardship and Arid Areas Welfare Association. Kia atongoragia kiama kia arutani arĩa mathomithagia kũndũ kũrĩa kũmũ na kwĩ mathĩna maingĩ. Aretwo Wagonya Wagenye. Yes. Wagonya Wagenye. Yes. No na kana reganite no horo ucio akauga ni exploitative na ni gukwithia ciari murigo tari wao. No hena chairman Willy Kuria. Yes. Wa anene na twamenye ni mwalimu kuria Murang'a High has defended schools over the levies imposed following cases of unrest, saying the charges are determined by boards of management after assessing the extent of damage, often guided by a report from a quantity surveyor. ne maukire na QS kai QS yayo kagia kurakwo rera ari kana ni gucokio ni gweko kurakwo weru na kiriu board ni yo cukuru yao ndagari kwiyuria ndagari gwiciria maundu maingi muno no ndireciria atiriri ona tukiaragia uhoro wa Greece 49 na magana matandatu ma 99 ri hena kindu kireto hena element ya punishment ona tukiuga ni gucokia twenda gucokia thukuru ria yari ri page 15 yes karatathi namba 15 haria kianda biu ri ni turathomete uhoro wa mwiritu uretwo Jane Wanjiru wa miaka 31 warutaga wira duka-ini ya Mpesa kuria Naivasha na gikorwo atetwo emurage na mwiri wake ugateo hari hakuhi na Ndaramia barabara-ini ya Naikuru guthia Nairobi kumbe Wanjiru witũ Njoroge ambire akinyitwo kia hinya acoka ageitwo mamunyitire kia hinya macoka makimuita mwire ni urarorirwo ni pathologist kana ndagĩtarĩ amarora mĩĩrĩ na riboti ni iraheanwo haha ni munene wa DCI Naivasha etagwo Isaac Kiama ati ni kuronekanire ngingo ni ronekanire ina irema yake ya mwiritu ucio koguo ri ni guitwo ninge kukaoneka torageirwo kundu kungi hau ni guteo ateirwo mitugo yo kana waganu ucio wekeirwo kundu kungi Wanjiru ukaguteo kwina kwa Ndaramia Wanjiru arari mutumia wa mujeshi ukoragwo kuria Girigiri na Nakuru County na uturia no urathie na mbere wagwetha hihi ni amange korwo magerire ngero eno na thigari riu irahuthira riri no maritie nake muthenya ucio oi itondo no andikana hindi atwaiguire ari saruni akihurirwo thimu ni mundu wa insistaga monane na gwe kuria magithia ati na magikunda aicoka riu gukorwo ningie mukuo munene wa DCI kuria Naivasha bwana Kiama rauga matikuhomuka matigwa ikarathi matikoiga mirothi nginya manyite andu aria magerire ngero eno kuria Naivasha yes thigari itirona toro nginya makanyita nu ucio kana ni acio manyitire Wanjiru kia hinya macoka kumuita na gute mwiri wake haria ha Ndaramia ndalirikanio Martha Karua warugamite 2013 2013 gitegia president ni arugamite Uhuru warugamite Uhuru tigwa acindire ona ore idiona Peter Kenneth ndarugamite hindi yo yarugamite na slogan ile yake itakariganirwo ya tuna Westmake atiriri kwarugamite Gikuyu atatu 2013 kwarugamite Gikuyu atatu gitiga president kwari na Uhuru Martha na Peter ni twarugamite Gikuyu atatu mwage oya litare mukurugamia igana ndiwe nowe wa mbere kama ure ntombe twitekaniria atiriri nikihoto kia mu Kenya kurugama nikihoto kia mu Kenya kuhoya kura guthiere a Kenya ndina kioneki giki coka twitekaniria atiriri nikihoto kia mu Kenya guthoma ground ehinde ria woka konu matondo ndauga ne ngurugama ukiugaga ni kugurwo nguritwo ukiugaga de Judas iyo ri no njira ya gucaria kura kama u ndiracokire kumenyana na giki wananchi majitikirie andu makihoya kura guti undu matangiuga na guti undu matangika we warumwo ri kana waikio kara-ini ururi ni umenye uri gukeheria kana wikire firifiri kana ndiracokire kumenya atiriri siasa ri ni muthako na hindu wanjirie witagwo ni mchezo wa wadinasi wasiojua chochote ila kiu cha madaraka na ru ugwetete oguo ri riko ni mundu agirugama arumane kana anume nangikorwo no kunuma gutigituma judge murugamo wakwa kunuma gutigituma ona inegene ringire tigituma judge murugamo uria ndirona ehendiria ndeto ikorio cia maheni cia mundu na muingi ugetekia no maheni ni mathia na ihenya muno Njoroge nona hanini tu nona mana maheni cingekura Nairobi ma igikinya Roysambu maheni mangikorwo me icioro kiuria ni ndireciria atire ungithio henania maundu manjigie ni ndiagire kwe defend if it is a lie it's a lie ma yokaga ta nguru ogwo wagweta
ithiaga kahora na yoka ri the defender go you cannot defend the truth no maheni mahiukaga maheni no moime Nairobi makinya maresabit maetarira kinya muthaiga between now na githurano giukite gia 2027 ri nitukwena guthukanagiria ritwa kunyororania kurumana no kiuria kiria nguria mwananchi na nigikuritio ri interest cia mwananchi ciha what is your interest we mwananchi tigana tongoria tondu atongoria magacoka magane thirikari magacoka kwa hiuhari nona tuona Ruto kwa hiuhori arekire haya ndatigete aruga ni arari aya megucaria utongoria himangi wona ri kwa hiuha mageka atia magacaria uyu marahura na njoke njire wananchi kaundu kage ni siasa itire thiini wa kiria yakwa riu ti undu rirakuwa no rito tita cia 2022 2022 ndimwira ma ciari ngoro-ini yakwa piu na ni cia guturire na ni mwe kuria uria ndaugaga ichi itire ngoro-ini yakwa ichi itire ngoro-ini yakwa na ndimwire yo anene aya ti anene ni nyumu mandikite wira ni aruti anywa wira Njoroge niguo ni aruti anywa wira aya atongoria ni ithuĩ tumandikite nona werwo kiundu kia uteti werwo atithio kimaka ni kia maheni don't worry the truth will reveal na in fact tuge no ndimehuthireita philosophy na nitwaragia na mundu gwitwo Kibisho mundu yoka kwire wikaga na ni maheni wire gukuigagira ringi ona tagukwira murutaga na mundu okia guthire ko ni maheni eventually no ndo meruo taru no na Njoroge ugwa ni ukurugama uga ni ukurugama we ende tungamenya ni uri ciana ka ngoya ingigana ndikwenda kugweta kaundu ka ni nyonete mundu akirwo mwana ni wake no DNA yekwo ri riu DNA ngigekwo ri nginya after guthukirio ritwa ri DNA ngigekwo ri bururi mugima wairwo horo na wajia gukomena yani uru wa siasa cia Kenya ni maheni na guthukaniri maritwa othe magietho nene mundu njira kuona ri you know the end justifies the means nona mundu aikora kuhuthira gacira ga guthukiria kama uritwa gatuika mutongoria ni gacira ga kiagera riu ikarira gitiriguo tukanjia kumuria ciuria yarumiriria kwa mangirakara tondu ni wa kurumwo kwagia ngui kamundu matiarie mamundu na andu areke ngure ni kwanja ndieruga ma mwecimi oka kanitha-ini twe kanitha ndarugama niki nguhe wira njoke nguinamirire mutika monage ta ngai andu ati ngai acha othe nikiti maracaria ni mundu tawe maracaria nene na ni mundu tawe ti ngai ni mundu tawe mutige kumakua gatari kiria matumwe murumane muhitanie hapana in fact ono no kro mwega kumakira Njoroge na ndiragukuma Good morning. Good morning. Ngai kama mundu gitoka magwala net wachira no gwire msafara wa governor ugithie na hau ugereire hau hanyura net wageria kumira okihirwo nyamaza Thank you. Eta kama wala net ni murata wako chini mukana. No raiga on in light in good light. Enda gucuhirira. Yenda kuma msafara wa. Msafara ucio. Ko kuikia kara-ini uru. Ate ukona uhetwo express rwandike. Nigetha ndiga ritwa gutarara atakwa aria makoragwo haha ri. Uri he mundu tangia kahuitagwo Dr. Paul Professor Paul Kibisho nona haha uguo hapa ni undu wa riri tondu ni ajokagia na riri ni atumaga nduike grounded ni kuga atiri Kamau tondu na hindu turari uhoro wa inegene uri kuria siasa kana mundu ni mundu uri kura support kana ni uri kutara support rimwe ni turemagwo ni gucunga tukamenya atiri mundu ugu aratwira ri athatha ni gucaria gitiri niki kingi arenda na niho turagira turi a Kenya akenya nituka koroni andu ingi muno marenda kura na ningi muno magoka makienda kura ningi muno meguka makienda kura Kamau ni goka gagwikira but we are not able guthura tori ariri Kamau uthuraga kaundu ka bata muno taru nginya wa mutumia akwa kiandika maidire kana house manager kana uria kwenda kumwita ri njugua thuthuragia nginya mundu ucio kwao Mugikuyu Njoroge ri na ndahitia Mugikuyu ni akunjira ri
Mũgĩkũyũ ndathuranaga athiaga kweheria. Mũgĩkũyũ ndarĩ athurana athiaga kũingata kweheria. Njoroge gĩkĩ ndangĩona twamũthurire ndararĩ ona kĩ ndona ndatũgeithagia nyarakire nyaragũrire ta wenda gwotũre na ũkĩa na nĩ ũgĩthurirwo mũgĩkũyũ athiaga kũingata kweheria mũndũ no ndaraga kuongerera kĩndũ kĩngĩ nĩkĩ because that's the basic truth. Rĩu rĩ ũrĩa magathura niĩ no ndeto ndĩramahe no atĩ ndĩmwĩre nĩ na gũkũ kana nĩ na gũkũ niĩ thikagĩrĩria ũrĩa marauga na ndingĩkararia ũrĩa marauga na Kamau reke ngwĩre ũngĩthiĩ thikĩrĩrie a Kenya ũthiĩ ona ũrũgame Kiambu harĩa haitũ Kiambu kana ũthiĩ ũrũgame harĩa hanyu Magumu ũrie a Kenya atĩrĩrĩ ta njĩra ima ũngĩmaka mũno. Rĩu nona mũndũ ta ũyũ ũranyitia mũirĩtu na aroraga angĩnyitwo na arekio arũgame mũtimũthure tiga gũtwĩrania mukiragwo muthuranite maigana na mathina matigathira mabũrũri marĩa mangĩ mathuranaga Singapore tucindĩte nake South Korea mabũrũri twarĩ haha kwa haha nao kĩrĩa ndĩretikania naye 100% rĩ andũ aya nĩ tũmahete hinya andũ aya nĩ tũmasupportaga andũ aya nĩ tũmaheaga ũhoti ũcio wa kũhota gũtwatha na twamahe ũhoti wa gũtwatha rĩ makahũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire magatuĩka kĩrĩa rĩu ithuĩ tũkahana ngombo ciao aroka mũkarũgama nĩkĩ why nĩ aherĩtwo ũguo. In fact politicians are not role models. Agĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩa servant nĩ ndungata itũ nĩ tũmĩhete wĩra andũ marenda kurona karĩanĩria naye nĩ kũrĩanĩria naye nginya ona kiugĩte madonirwo mwagĩthamba na soda moko gũtũrĩka. Haya rĩu thirikari nĩ ĩrerwo atĩrĩrĩ tafadhali thirikari kwĩna andũ aitũ erĩ manyitĩtwo na manyitĩtwo wiki igĩrĩ na manyitirwo nĩ thirikari ya kũrĩa Uganda mathiĩte Uganda Bob Njagi na Nicholas Oyoo gwĩka atĩa mathiĩte gũcemania na rĩtwa ndanyita hamwe ũratwĩra ũhithĩtwo rĩtwa rĩake ũretwo rĩrĩ Kofi Atinda. Kofi Atinda no ũratũtarĩria nĩ kũmathiĩte na nĩkĩ marĩ kũu araiga the day we were to meet Bobi Wine gũtirĩ mũndũ toĩ Bobi Wine nĩwe Changuli nĩwe mũngethanĩro nĩwe ũhũranaga gĩtĩ gĩa president na Museveni when the two were taken twathiĩte gũcemania na aya maimĩte gũkũ bũrũri-inĩ magathiĩ Uganda kũgeria gũcemania na Bobi Wine. Haya, we had lunch mabire makĩrĩa ranji and we were supposed to head and meet Bobi Wine within the same hour. Ithaa rĩu rĩa ranji nĩguo mabangĩte mathi macemanie na Bobi Wine na marĩe ranji kana marĩkia kũrĩa ranji. As we were repairing our kagucia ngari yakirehe gathĩna a van came kanisa ni gabathi gagĩũka karĩ na arũme amwe mena uniform na amwe matarĩ na mũtumia ũmwe na tũtiarĩ na marĩ na matharaita marĩ na mĩcinga haraka makĩhurio magĩtwarwo kũrĩa tũtoĩ nĩ kũno nĩ thĩinĩ wa Uganda kũrĩa ngathĩti ĩroiga me kũndũ matararanĩria na mũndũ wĩ nja yako incommunicado nĩũkaigua harĩa gakona-inĩ karĩa mamu wao yo etagwo Roslyn Ochieng araiga atĩrĩ na ira marĩ na mitha kũrĩa marĩ na igongona rĩa kanitha rĩa kweria kũhoera aya erĩ mamu wao araiga atĩrĩrĩ it is very painful when you don't know where your child is. Namanya mamu anyira tiga gutuika mamu anyu nginya wakurai neguo we really want to appeal to the government to help us bring the two home. I have not heard anything at all. There is nothing. We are in darkness. So mamu wao loe hena mundu geto Professor Fred Ogola uyo ne governance expert and activist arauga atiriri it is impossible that Kenya government does not know where the two are. Thirikari ndĩngĩgĩtwĩra ningĩ atĩ ndĩũĩ kũrĩa andũ aya marĩ. Their passports were stamped as they crossed the border, so there is no way they don't know. Passport icio ciakĩũrio mũhũri thirikari mũgĩcoka muge mũtiũĩ kũrĩa andũ aya marĩ atĩa. Tũthi page 5 Njoroge. Page 5. Tũrerwo harĩ mbeca iria tuoyaga o mweri. Tarĩu bũrũri wa Kenya o mweri nĩ ũnganagia igoti rĩa ciringi birioni 160 o mweri. No reke nyihie na njĩra ĩngĩ harĩ o ciringi 100 rĩmwe iria cioyagwo ciringi 76 cithiaga kũrĩha mathirĩ tũgatigwo na ciringi 24 ciringi 24 mwatigwo nacio rĩ nĩcio cia kũrĩha mĩcara na nĩcio cia kũrĩha maendeleo rĩu tũrakĩrwo kĩrĩa kĩratũma mwage motungata ma bata nginya na mathibitarĩ kũrĩa gĩthomo tondũ tũbeca tũrĩa thirikari ĩratigwo natuo thutha wa kũrĩha mathirĩ nĩ tũbeca tũnini mũno. Ta imagine we papa we na family yaku uthukuma ciringi 100 o muthenya hahe na ciana cie thukuru hahe na ciana cie cirabatara nguo he mũndũ warwara mũciĩ ũcio he maũndũ maingĩ ona kwĩna rent nĩ rent mũrĩhaga
no harĩ ciringi igana rĩrĩ woka narĩo baba rĩ wambe onene ciringi 76 ici athire utikona ciringi 24 cingĩka atĩa mũciĩ ũcio gũtirĩ nĩkĩo rĩu ũrona ciana nĩ irarwara mũndũ nĩ ararwara thibitarĩ akaga ndawa ati nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa tũrarĩ no hena kĩũria tareke tũnyitithanie ndeto icio na rĩrĩ na page 8 tame your appetite for loans nĩ mũrerwo na nyuĩ thirikari rĩ nĩ mũkokombire mũno mutige ũhoro wake wa gũkomba tũthi harĩa page 8 Mheshimiwa Ndindi Nyoro mũmbunge wa Kĩharũ nĩ araruta thirikari mahĩtia nĩ tondũ wa thirĩ kũneneha twĩ hamwe tarĩu Ndindi arauga atĩrĩrĩ mbeca ici cikũhe mũbango ũretwo Nyota ici kũrĩa twĩkire o mũyuthi akũneo ngiri 50 yuthi 70 o wodi cirakombo kuma World Bank ciringi bilioni 5 na angĩkorwo nĩ cia kũheanwo Njoroge rĩ nĩ World Bank rĩ thirikari ndĩgĩkĩra nayo bilioni cia 5 cigĩoke bilioni 10 o mwanake aheo ngiri 100 akĩanjio kaũndũ tondũ rĩrĩ anake acio mangĩtia makorwo na mũndũ ngiri 100 anjĩrĩrie wĩra rĩ nĩ kwandĩka anake angĩ 10 Mheshimiwa Ndindi araragia hĩndĩ ya kĩririkano gĩa kanitha wa CFF kũrĩa Murang'a kĩa mĩaka 25 harĩa ararutire mũkana gwĩ thirikari nĩ ũndũ wa gũkomba hatarĩ mĩhaka wa kerĩ akauga mbeca ici irakombo igatwarwo kwĩ ma project tũtarona tũtirona nĩkĩ cireka an existing projects ti Murandi turona ati taru uria tuona barabara ya Marwa ni weno kana uria tuonaga nyumba ici irakwo haya Mheshimiwa Ndindi akauga agathi na mbere na kuga atiriri mbeca ingĩ nacio irakombo ati igake iwanja ni murona iwanja ici kĩũria kĩega rĩu kĩu nĩkĩo mũkenyagire gũcokia Mheshimiwa Ndindi Nyoro akĩra thirikari tanyihanyihia inyota ũyũ wa marũni mucoke hinya ũrĩa mwĩnaguo mũtware gũthondeka economy ya bũrũri mutige gũkomba nĩ tondũ rĩrĩ nĩ mũrahĩtĩria njiarwa na mumenye bũrũri ti wanyu tu arĩa mwĩkuo kwĩna njiarwa kwĩna andũ angĩ me bũrũri ũyũ na tũtinge empower andũ na mbia cia gũkomba Njoroge tondũ ndũngĩthi gũkomba mbia ũnengere ngaige ngũrwe aca atĩ nĩ kũni empower aca no menya wenda kũhendi na wendo na komba we raiga ngoro ndo nakomba nĩ ranyita hekigo ragweta gĩa bata mũno thirikari mbeca ici rĩ cikũhota kũmanage atĩa mwanake ũcio nĩ ambĩte kũheo empower nĩ ambĩte kũ empower tondũ ũngĩthiĩ nengere mwanake tha ici ciringi 50 kana 20 kĩba harĩa kambi atondũ nĩ igena thĩna ũtambĩte kũmũthomithia agire gwĩka atĩa na biacara utaga wĩra atĩa rĩ ndekũnyua ciothe haya ningĩ nĩ mwanake ũrĩ kwĩ ũraneo nĩ wao na aramenyeke na thĩna atĩa no mũbango ũcio nĩ ũrateteirwo mũno nĩ PS wa yuthi etagwo Elijah Mwangi nĩ ngũmũmenya na nĩ mũrata wakwa nĩ ndĩmwĩtaga haha nĩ ararũgamire mũno na mũbango ũcio wa Nyota na arauga o wodi gũkuoyo anake 70 manengerwo ciringi 50,000 o mũndũ iria cirauma World Bank thirikari ndũkĩongerere nĩguo Ndindi arakĩmera cigĩkinya bilioni 10 mũnengera mũndũ tũbeca tũranyitĩka ngĩkĩo kaũndũ tondũ ngirigana nĩ kwanjĩrĩria gabiacara nĩ kuigana kwanjĩrĩria na kũrĩha nginya karent ka nyũmba tũthiĩ page 7 nĩ hode page 7 nĩ Rigathi wa Gachagua rĩu gũtirĩ mũndũ wagweta Rigathi wa Gachagua mũndũ to Rigathi wa Gachagua no gwĩtua no ũrĩa tamũĩrĩ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na niwe warĩ vice president deputy president hau kabere deputy president wa kerĩ wa bũrũri arera Uhuru atĩrĩrĩ woi mũndũ wa ngena we ritaya na ũthiĩ ũikare na thayũ kũrĩa kwanyu tutigire siasa cia kĩbũrũri icio ndigĩra siasa rĩu na kĩrĩa kĩararaka Rigathi wa Gachagua mũno rĩ nĩ haha mũndũ gwĩtwo Uhuru oneka mũcemanio wa Jubilee mbere ĩyo Rigathi ndararagio ũũ ndeto cia Uhuru no haha Uhuru oimĩra mũcemanio wa Jubilee rĩ nĩho harehete mĩario ĩrĩkũ mbere ĩyo Mheshimiwa Gachagua nĩ aratetagĩra Uhuru akauga Uhuru ndakahutio Uhuru atiganwo nake Uhuru ũguo Uhuru ateo no rĩ kuma Uhuru oka mũcemanio wa Jubilee rĩ niho haroneka hamurarakĩte tondũ rĩrĩ Gachagua's statement that Uhuru is retired has reignited the question of who will now offer political direction in Mount Kenya. Thutha wa Gachagua kuga atĩrĩrĩ tondũ Uhuru nĩ aritaire nĩ wagire kuonia andũ a Mount Kenya kũrĩa megũthiĩ nĩ wagire kũmera gacĩra nĩ gaka Rigathi wa Gachagua nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ Mount Kenya nĩ yahĩtirie nĩ gũthura Ruto 2022 nĩguo Gachagua akoretwo akiuga nĩguo akoretwo akiuga kana akĩra andũ na agathi na mbere na kuga atĩrĩrĩ
He said the decision has cost the region its political bargaining power and unity. Na rugo atikatire horo cio gukoro rugo gwatuika ngusira thina rokira riri kama una na neke tuciarie cara ruko ni kuroneka ta hi Uhuru angithii mwena wa Ruto ni kuroneka katweterere ndumiriri kuma kuri we ni gucia turaciarie cara ruko na ngusira kiu niguo guya wi hau ito ukoro hihi tondu riri riu hakura atuika atiriri guku Gikuyu-ini hena ndego igire ndego imwe ri ni retired retired ndego iyo ingiri ni impeached ndanyita hena igiri imwe ni retired kuritaya na Gikuyu ni niko gutiga wira netigite wira ne hurukite wira iyo ingĩ ni impeached ni muhagure no riu kiria ni riri we retired na we impeached ni ugiretio kuheana direction because that's a question kinu kire togire kuria tulita Kenya tuyoria tiriri the fact that I'm impeached or retired does it mean I cannot offer leadership ndore mugirie ne mundu ndore mugirie no rikura mundu mwetagwo Steve Derry political analyst wa kuma kuria Nyeri arauga atia Derry by distancing himself from Uhuru's continued engagement in party politics Gachagua is trying to reinforce his own influence ona keno arenda gukigea na arumiriri aige goko Mount Kenya ndeciria eri Njoroge eri o mundu ni makona ni hinjira hihi no makoro hamwe kana mako matari hamwe ndiwe but ni iguru ria nyu kurora ni kwa ukwega kana atia niguo mwiko no kurora mwiko no kwenda kumenya atiriri hari ndego icigirwa ngwetera ri ekwenda kurumirira eri na ni twero tuthurime atongoria mu mathurime track record ciao mundu umete ha akoretwo atia maundu ta macio tiguo Jubilee renda na PNU ya koguo riu we ni ukarora wone atiriri Uhuru arauga o niguo nguthie Rigathi wa Gachagua arauga o niguo nguthie kana tiguo nguthie ni iguru riaku tondu kura ni yaku na ugathi guikia haria kaboka kathanduku-ini uri wika itiguo no nga mundu akuagirwo kura acha good hata gi page 9 kuratikatire Kamau gwekika mutino kana gwekika njuragano kana taruna no gwetwakoria mutumia ucio kana kuratukire mutumia ucio arakorirwo akuite haria agateo mwiri wake agateo haria bara mwiri tocio ndwagire kuhutio tutiagire gwika undu ona atia nginya twagire kureka maabitha a borithi moke meketia aria mohigireire maundu-ini ma muthemba ucio ni moke mathurime tondu gucoketa gwika atiriri mugathie hau mugatharia crucial evidence kana mukeheria wira uria ungihota kuoha muoho kana ungehota gukinyira mundu uria wikite kiundu kiu tondu no ukore he kanyamuriri mwikwirwo aratigire ona agitiga ringi gathigara na gathigara kau no gathimwo mata kumenyeke ni mau kana no akorwo atigite crucial leads sigituma anyitikane no ruthio twathie hau twathiga nginya kugarwania mwiri turorage nginya ohana ate na twajie kuhura mbica ni mahetia wa ngi maremetwo kunyitwo ona koretwo hena mutino nithio tuthukagia wira haya turekie na karatathi namba 19 page 19 Mr. Njoroge page 19 sawa Mr. Kamau page 19 na ni haria kianda kuratuika Rift Valley ni iratuka ni kwigayania kwa ndanaigua ona ngona na guku thiri kwi manyamu mahana ta mathani metagwo plates tectonic riu kuratuika ni Rift Valley yumite kuria kwa Nubian yumite haria rugongo haria riri nyona tariko yahukanire haria nona heka rugetagwo kwa Nubian kone Sudan kana ne Sudan haria rugongo fiu yajetie na kou na kwina nginayo thani ngina cio cimwana wa Sumari ni iragucania na sija kugucania ri hakagia njatukano kana kimwatuka na kuria muno kwina thina uyu guka ni Naikuru Njoroge no kore hindi imwe mugithi Naikuru muri fatara gataru kana visa Naikuru ethie na kuetuke bururi wayo ni iratuka geologist yatuka guthi agati hatikagwo mai hau thi ni toko ni mai he kugea ndiona no mugina ocean mai ndo iria Rift Valley fault line ya Rift Valley ni ri maria riu na geologist uretwo nganga wa kuria ri arakiwa nginya horo riu mwaji gwiciria horo wa infrastructure akone barabara reri na miako minene kuria Naikuru mwaji gwiciria ndionia Naikuru ni irima tukima ndondori kwaja rothio tuko ni wagerera we ndondori tuko one Naikuru ithaka ithi ni tutirakire no turakire ngari 90 riu tutirakirugamire haria tukione kuria thi kwina matawa ni guthaka kuo no ni kiria mbura mai mauma kuria iguru ri meguka ku kwaja munona kuria Menengai Kirita mai mangiuma Menengai Kirita mai Menengai
moka maharurukite ihenya niguo moka kugia Naikuru na Naikuru no arikana ginya iria rĩa Naikuru ri na Jimmy no atwire tondu no wa Naikuru kana kama ugana no akwire ri ni manjitie kwambatira ona mai kwambatira riu turakirwo the nirathie gikata nirahurana na guku thi ni kaundu kangi makia kuragia miatuka ni kaundu kangi makia mundu turikirie hau tukurekeria hau tondu Kimani wa maratathi ni oka nigetha tuthaitire andu aria me wathe na ni mwarikania na Kimani wa maratathi ri tukorwo na andu megwitwo Top Care Lands Kenya Top Care Lands Kenya tukorwo na chairman wa etagwo Mufuri soka kana Peter ajira andu ngimwita Peter andu muhitiirio na go igaga weti Gen Z na tucoke tukorwo na mundu gwitwo Amos Karori uyu ni MD tucoke tukorwo na CEO etagwo Macharia meko mari othe atatu metaga Top Care Lands ukorwo ri memerekia muri hire yes thengio muno reke tuthie horo wa guthaitira andu aria mena mawathe muroreri thengio gikona kiuria kana mawoni tuticenjetie namba ya SMS ni 22488 haria hothe uri we uri thini wa Jamhuri ona wewe ja Jamhuri good morning niguo Sasa ikishirikiana na Inoro FM